nĩ ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Munini wa president kuga thirikari nĩ ĩrathugunda gũcokia mũbango wa kũhe arĩmi wĩra wa kũmenyerera mĩtitũ makĩrĩma. Matuĩka megũkinya na hau rĩ, mangĩanyitire mairigĩre hau. Ciana rĩu ona ikarĩte gũkũ reciria ũhoro wa mwana ũrĩa wona arorete na. Aikari a Gĩtuamba Gatũndũ ya rũgongo maroria thirikari kwĩrigĩra ndemu ya Karĩmeno nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino. Kambuni ya reri yugĩte kũhingũka kwa mũgithi ũrĩa ũgũthiaga Kisumu gũcũngĩrĩirio nĩ gũkwama gwa tĩri reri-inĩ. Kambuni ya Pwani Oil gwĩtetera na kuga maguta mao makoretwo magĩthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mohoro ma Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, njĩtagwo Njambi wa Njaũ, twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrathugunda gwĩtĩkĩria mũingĩ kũrĩmaga mĩtitũ-inĩ o makĩhandaga na kũrũmbũiya mĩtĩ. Rigathĩ oho eranĩire mũbango wa thirikari wa kũrina thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo na matũra-inĩ mangĩ. Mũnini wa president arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũnini wa governor wa Baringo Charles Kipng'ok. Munini wa president Rigathĩ Gachagua athiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra mwaro rĩrĩ president William Ruto akoretwo nja wa bũrũri. Rigathĩ atindanĩtie na andũ a nyũmba na arata a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa governor wa kaunti ya Baringo Charles Kipng'ok hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make. Munini wa president ahithũrĩtie mũbango wa thirikari wa gũcokia mũbango wa kũheana rũtha kũrĩ mũingĩ wa kũrĩmaga mũtitũ o makĩrũmbũyagia marĩa matũrigicĩirie. Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order wananchi wapewe nafasi walime msitu, ndio tuongeze chakula kwa Kenya hii. Mũbango ũyũ waninĩtwo nĩ thirikari ĩkĩgeria gũcokereria riri wa ihumo cia maĩ iria ikoretwo ikiuma kumana na gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie. Rigathĩ ningĩ arikĩte ndereti-inĩ ya ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa kwa ihinda iraya wagithĩtie aikari a kaunti ya Baringo na icigĩrĩra ciayo ũhoreru, no rĩu nĩeranĩire kĩhonia. Katika Kerio Valley, mimi mwenyewe, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kuenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi dogodogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathĩ Gachagua. Na rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrugũria tabarĩra ya kũheana bataraitha ya thogora wa thĩ. Munini wa president augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkũhurũka nginyagia rĩrĩa bũrũri ũkahota gũciarithia irio cia kũigana. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Tukipata mazao mazuri ya mahindi, bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu itaunga mkono wakulima kwa hali na mali. President William Ruto nĩ gatagatĩ ka arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kipng'ok ũrĩa ũthikĩtwo gwake mũciĩ mwena wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Baringo. I witnessed when he collapsed
We were just getting into the aircraft, and when we were told to hold on, we did not know it was that serious and we had lost her. May I wish and pray that the good Lord will console the family, will stand in the gap. Tunaomba Mungu akupe rehema na werevu wa kuchagua deputy wako. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mugithi wa kuma Nairobi guthie Kisumu ni uhigukire kuma reri-ini mwena wa Mamboleo barabara-ini nene ya Kisumu guthie Kakamega ugukuite andu 250. OCPD wa ruhonge rwa reri kaunti-ini ya Kisumu Evans Githemba agikira uhoro uyu mukonde augite gutire muthii ugurarire akiongerera ati mutino uyu cungireirio ni tiri ukumite mwako-ini wa barabara na ukarugama njira-ini ya mugithi thutha wa mbura nene kura. Kate Muthoni ena riboti ino. Gatagati ga thinacara na themwe cia kiroko niguo mugithi uhigukire kuma reri-ini itura-ini ria Mamboleo kaunti-ini ya Kisumu undu uria ucungiriirie mwatikano munene wa ngari barabara-ini ya Kisumu guthie Kakamega amu mugithi uyu uteire mwerekera na kuheguka kuma reri-ini haria utwikanagiria barabara iyo imesababisha barabara ya chini ya roadblock, hakuna njia yote yenye magari zote zinapita kando. Kuratwika mugithi uyu urambiriirie thabari kaunti-ini ya Nairobi mathaa-ini ma hwaini werekeire kaunti-ini ya Kisumu ukuite athii 250 na kuringana na OCPD wa ruhonge rwa reri kaunti-ini ya Kisumu gutire muthii ugurarire amu ikombe ria mbere tu nirio riguire. Hii kenye imefanyika hapa sijaiona reli imeanguka hivi. Hata barabara wanga wanafanya marekebisho ikikuwa vibaya. Sasa hii barabara ukiona hapo mahali hiyo kitu imeslide ijakuwa vizuri. Ruhonge rwa ukui wa reri rugite mutino uyu ucungireirio ni tiri kurugama njira-ini ya mugithi ukiuma mwako-ini wa barabara uria urathi na mbere mwena ucio na ni thutha wa mbura nene kuna mathaa-ini ma utuku. Riu aikari a mwena ucio maroria thirikari mahe wira wa guikara magitheragia njira iyo ya mugithi. Unaona kinyi imetendeka hii ni mambo ya kukosa kumaliza hii flyover cause walikuwa najenga hii na waliacha mchanga mingi hapa kwa hizi sideways za hii barabara. So hizo unaona hizo mchanga zinatoka huko za huko zinakuja na za kule zinakuja. Alafu zinakutana hapa katikati. Sasa zina place za kuenda cause hapa kuna mlima. So zingine zina trend huko na zingine zinakuja hazina njia. So ndio unaona alafu zinaziba njia na hiyo nini hiyo reli. Hii kitu kimefanyika hapa mimi tangu nizaliwe sijaona ikifanyika hapa. Na sasa kitu ningeomba serikali watusaidie hii barabara waweke maintenance. Maintenance ya hii barabara inafaa iangaliwe vizuri. Inatakana railways waandike watu wa Kisumu wafanye kazi ya hii reli. Maintenance ya reli hakuna. Na hakuna watu wadosi nao wako hapa wanasema tunangojea vitu ya Nairobi na sisi tuko hapa Kisumu. Sasa watu wa Kisumu watafanya reli, watu wa Nairobi ndio lazima watoke Nairobi wakuja fanya hapa Kisumu. Muthii-ini wa mwaka mwituku mutino ngitoyo wa mugithi ni waumirire itura-ini ria Tamu thutha wa mugithi ungi waumaga Nairobi urorete Kisumu gute mwerekera. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Aikari a Gituamba Gatundu ya Rugongo mahoete thirikari kuiriga demu ya Karimeno kuna mangetheirwo ni mitino ya kugwa demu-ini no makirithia. Aria maikaraga gukuhi na demu ino na mari hatikaini amu ugunyu wa mai ni wanjitie kuingira nyumba-ini ciao makiuga mbura ingiura micii yao no ikorwo ugwati-ini wa matuika. Masawadia wa Mureithi ni acerete itura-ini ria Gituamba na kuhaririria riboti ino. Itura-ini ria Gituamba kiriko Gatundu ya Rugongo kuria demu ya Karimeno ithireire Karanja Karomo ni umwe wa aikari aria mamikubereirie no muci wake ndwabutirio ni waki wa demu ya Karimeno. Matuika megukinya na hau ri mangianyitire mairigere hau tondu riu mai haria makinyete ri tukoragwo twina thina muingi muno tondu ciana riu ona ikarite guku reciria uhoro wa mwana uria wona arorete na Karomo augite ugwati munene urio mangetheire ni kwaga kwirigo kwa demu ino amu maturaga wira wa kurira ciana na mabio citigatobokerere mai-ini mairige na ihenya tondu riu mbura kiura ri twi haha ri ni turona turi ugwati-ini tariu ona ingikinya thaa 4 cia utuku
wende kana ndwende ni tani ndurite itari ndakinya riko riu ndarathie riko ni undu wa heho iria iguku maguru thaa icio inyari ona ungika atia no uthire. Margaret Wambui mutumia wa Karomo augite thengia na kurira ciana itikathie ndemu-ini na makiria riu ibingite thukuru kuma riria mai maiyuririo anyitirwo ni thina wa mbebo iria imugiragiriria kuruta mawira make ma kwendia thoko ta uria ekaga mbere ya gwako kwa ndemu ino. Kondoko njigua kwina heho njuru muno taru ndirakigua heho na nukunda kwina riua ona kigoti kibuti ni gathi ndaiga rona kene kombe gia cai riu ndakwa kuga ninge njekererwo kangi nirajiguire heho. Aikari aya mugite ucenjia wa riera itura-ini riri na maturia mare marigiceirie umabutite na njira nene uu ati gwakinya mathaa ma hwaini thengia na kuburana na mbebo nduma nayo yukanagia na rwagi. Ndo no ngiuka guku micii-ini no kuigua ona ri kwina riua ona woka guku raigua kuri ona heho na mbere tiguo kwari kwa magwati maya twetiganite mau ni twari iwoneti ni undu wa rwagi na riu rwagi ni rukite na ati mundu ri wa heyo neti ona emwe na kuona waki wa ndemu ino wacungiriirie bamiri imwe kuthamio na kwetherwo waikaro ni thirikari Miri Mugure aratariria iboru riria atigirwo nario thutha wa andu amwe ma bamiri kuthamio makamatiga. Ni ihoru ria riri ria kwaga gukorwo twi hamwe tondu nona riu mundu ucio e haraihu ri kimubatara no muhaka riu tiga ni uguo thimu ciokire ri ni karugendo. Thengia na uguo Mugure ugite mbebo nyingi iria yukaga mathaa-ini ma hwaini ituragia ciana na ndwari iria maturaga mathiaga thibitari. Ciana ikona thina wa heho na kimira gitarathira gitarari kuo mbere yukona mwana akiuga ni ahone ukona itautaru tutu ni rona ni tuingi ugakiuga hone akagwatio ri ungi riu home ndithiraga. Aikari aya mugite gicigo kiria giekiriro rugiri ni kinini no na gutwika ni mareikirira ngiri ciao cia miti ngirisi ti njiganu amu ng'ombe no itwe ndagika o yothe. Ni twakiuria kono moke kana me kuiga kana getha mundu amenye uria gwika thengi ndicho ikou nigetha thina na njira ya guthondeka mugunda wake tondu gutie kindu kiri ngukwa kundu kuriku kou ng'ombe ndungihota kurĩithia gutire mahuti. Ndemu yoka mabati mairigire ndemu ciao nigetha tuhote guthima wira-ini maitu. Riu kieba kia aikari a matura maya ni kuona ati kungitwa kura mai ma ndemu ya Karimeno no mambate nginya micii-ini yao na gucungiriria ugwati ta wa matuika. Iratathi riri no riritigitwo ririta kionereria kia mubaka wa ndemu ya Karimeno na amwe a aikari maitura ria Gituamba guku makiuria thirikari imairigire na kana imethere bandu bangi ba guikara banene no gwati urio mangetheire. Ngiribotera Inoro TV ndemu-ini ya Karimeno itura-ini ria Gituamba Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Na twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria ndugathie kuraihu. Kabuni